Musa. Njohi rita ngiri 6 muthemba wa cang'aa na ingĩ cia kũhananio nĩ ciũkĩtio itũũra-inĩ rĩa Ruaka Kĩamba, nake Mwĩkũĩrwo mũnene wa thũgũrĩ-ĩno agĩikio ngono thutha wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gwatha rũhonge rwa wathani wa matũũra gũtabania mũngũrũrio kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi na ndawa. Ofisi uliniambia hii kazi umewacha na utarudia. Hawa ni watu umelewesha hivi. Hawa hata mimi mpaka umewekea viti ya kukunyia. Hii sumu hii. Hii kitu wewe wacha. Musa City wa ũkũrũ wa mĩaka 80 niwe Mwĩkũĩrwo mũnene thũgũrĩ-inĩ ĩno na ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake kwa ihinda, na kũringana na borithi akoretwo agĩikio ngono na gũcoka kũrekererio thutha wa kũhũrwo faini nĩ igoti. This is somebody whom we have arrested over 20 times. He has been taken to court in Ghost. He is just fined 20,000 shillings and he comes, then he continues with this kind of business. These drinks have not even been examined. They have not, the ones they are selling, they have not even paid any tax. So you can see the government is losing money and the members of public are also losing their health through these contaminated, because you don't know what is a mixture. We have methanol, we have other types of substances which they are mixing. Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi augĩte mĩtaratara ya igoti nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhotomia mĩhang'o ya borithi kũhũrana na thũgũrĩ ĩno, akĩhoya honge ciothe cia thirikari kũnyitanĩra nĩguo kũhukia biacara ici na gũteithia andũ ethĩ kwarahũka rĩngĩ. Is to tell members of public to frontier information to us. We are very ready to act. And I've said we have no sacred in the cows and we are not going to spare anybody who is selling drugs, counterfeit beer or any type of illicit drinks to members of public. Twanyita lita irorete ngiri 6 ũguo kwa mũthuri ũyũ ũmwe, no kwĩna ingĩ nyingĩ tunyitĩte kuma mũthenya ũrĩa twanjirie ũyũ nĩ mũthenya wa kana, na nĩ nyingĩ. County Commander nĩ oiga ciũrĩte kũrĩa wabici, andũ nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ, amwe nĩ mohetwo, amwe nĩ marekereirio na tũbaini tũnini, na nĩho tũrahoya igoti rĩtũteithĩrĩrie. Komishina wa Kiamba Peter Maina agĩtarĩria wĩrutĩri wao harĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩtangathĩtwo bũrũri-inĩ, gũkũ akĩhoya gũcenjio kwa mawatho megiĩ wendia na ũhũthĩri wa njohi. Gũkũ ningĩ akĩũria kambuni iria cirĩ na marũa ma ũthondeki wa njohi kũgĩa na mũbango wa gũte cuba ciao, kuona nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ tũrĩa nĩme gũthondeka njohi cia mũhiano iria irendio na thogora wa thĩ na gũtua anyui mĩgege. Aruna itu arĩa tũraruta mawĩra maya ũguo twatwara magoti-inĩ tũkamahoya matuteithĩrĩrie. Sheria interpretagwo nĩ judiciary, ithuĩ twĩ executive nĩ kũnyita na gũtwara, judiciary ka interpret. So hau noho tũrahoya interpretation ĩyo rĩ ĩgagĩka interpretwo ũndũ ũgũtũteithia tũtige gũkua ngoro. So mine is to say that we are not going to relent until we make sure that this place is clean and we do a thorough clean up on these illicit drinks. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.